Karia yo thikagiriria. Karia yo wikaga wega. Karia riko ngai. Nĩ arĩkũ njokeria. Nĩ arĩkũ mũrĩithi. Nĩ arĩkũ cugaga. Nĩ arĩkũ acokagĩria mahoya. Karia arĩkũ consequence njiganu. Ndaimagara ha. Ndurĩte na kĩremba. Ndurĩte ndaimĩte raha. Ndithiaga magomano-inĩ ngai. Ndiũngũtũkaga ũtukũ. Ndihũraga ũmaraya. Ikaga maũndũ marĩa me magigi. Ngũria kĩũria ngai nĩkĩ kĩngĩtũma. Nĩkĩ nĩatĩ itahingĩtie. Mĩaka yakwa ĩtiaraha. Mĩaka yakwa ĩtiagwĩkenia. No ndĩmĩtuĩte yaku ngai. Ngũkũria ngai. Ndagũthaitha. Koguo rĩrĩa ndokire nĩgetha hoe rĩ, kana kĩrĩa gĩatũmire nĩgetha burĩki nĩgetha njũrie ngai ciũria icio rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno hoeire niĩ mwene o magatirendi angĩ makagĩa makari no thio rĩrĩa angĩ makagĩa makari angĩ magaka manyũmba angĩ nginya makagĩa visa cia USA na matũrĩte ta mĩaka 20 me USA matarĩ magĩa no niĩ ndĩrĩ handũ harĩkũ ndĩmeinĩte haha nĩ mateithĩka nĩ ta mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari nĩ ndamũhoera ũmũthĩ we nĩ ahona no niĩ ndĩ na mũrimũ ta ũguo wake no niĩ ndatigwo na mũrimũ ũrĩa handũ harĩkũ nĩ kĩguo ndũrire ngai nĩ arĩ kũiguaga ngai nĩ andũ arĩ kũthikagĩrĩria hihi nĩ aya ũcokagĩria maho na nĩgetha ka video gagoke gatirendi rĩ nĩ kũmburĩki ndĩramburĩkire kũmburĩki nĩ rĩrĩa ndĩrarĩ mahoya-inĩ kawaida boss ndĩ mahoya-inĩ ndĩ ai nĩ hinyĩrĩkĩire mũno tondũ ndĩ maica ma mũndũ nĩ tofauti na reality na nyanje njĩre ũguo andũ haha mathikĩrĩrie wega ũrĩa wonaga pastor hana na gũkũ matigacira ate pastor ndarĩ mathĩna matigacira pastor ndagĩra changamoto nĩ gũkira tũkiraga ona maingĩ nĩ kũhitha tũhithagĩrĩra nĩgetha ciana iria gũbuata kana ciana ciaku cia kĩroho rĩ matikone weakness ciaku tondũ mũcirika angĩona weakness ya pastor nĩ kũmũhũra mũhũraga pastor ingĩcoka thutha hanini niĩ ingĩarĩkire cukuru tene mũno no niĩ ndanarira nginya nũgũ ni ndarithia nginya magũrũ kũrira nũgũ andũ na gũkũ thubukia kũndũ kwarĩ nũgũ kũndũ maikarĩte irima-inĩ mũno hau no ahũrire haro ndirĩte nũgũ ikaria mũgũnda mbembe na waru akĩnjĩra ngũkũgũtha haro ngũthike ta nyũkwa rĩu icio baba mũnyinyi atĩ ngũkũhũra haro na wathaka ngũthike ta nyũkwa ngĩmũria atĩ wauga atĩa akĩnjĩra ngũgũthika ta maitũguo na rĩu harĩa tũkinyĩte kana harĩa harĩ ho rĩ ngĩmenya mamu witũ nĩkĩ mamu witũ nĩ mũkuo hau ni no kũra ndoria ona ũmũthĩ matirĩ manyona niĩ ndathire na magũrũ Thengi mũno kũrĩ we mwĩrori wa Nili Digital hamwe na Castro Media na tũkũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgĩũkĩte thĩinĩ wa studio citũ o ta mũtugo witũ tũgĩkoragwo tũgĩkũrehera ageni mwanya arĩa maragĩkorwo magitrend na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũreheire mũndũ ũgwĩtwo Apostle wa Mariana nĩ tũkoretwo tuonete video ciake igitrend agĩkorwo akihoya na andũ aingĩ magakorwo makĩũria hihi nĩ kaũndũ aragerera hihi nĩ content kana nĩkĩo tũkoretwo tuete ithenya rĩa gũkorwo tũkĩmwetha akorwo agĩtũhe ndeto kĩmurutio kuma kanua-inĩ gake tũthiĩte kũraya nyambe nyite ũgeni mũndũ gwĩtwo Castro Media akorwo agĩtũgeithia yes mwĩrori na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe gakorwo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera niĩ ngĩtwo Castro na taguo mũruna wakwa agĩkwĩra mũthenya wa mũthĩ twethanĩte na Apostle wa Mariana nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩ tondũ nĩ atrendete mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩnyonete andũ makĩmũpost nĩnyonete nginya karango wa mũraya na andũ aingĩ nginya comment section nĩ tũhĩtũkĩire na tũkona mawoni ma andũ mageka a lot of challenges kuonania atĩ ihoya rĩu rĩkoretwo rĩmahutĩtie mũno no niĩ kĩrĩa kĩngenagia na Kenya ũgĩkanja challenge ya thiomi no tũgũgĩkinya hau karibu sana gũkũ studio citũ asante sana no nyende ũgeithie mwĩroreri ũtwĩre Apostle wa Mariana no niguo mũrega eroreri nĩ mwega mũno njĩtagwo Apostle wa Mariana kana wa Mariana rĩrĩa njua rĩrĩ ihũthũ mũno gwĩtwo wa Mariana nĩ ndamũgeithia harĩa hothe mũrĩ mũgeithĩka na ngeithi wendo wa Mwathani niĩ ndĩ mũtungatĩri
na ndungata na kanitha wa Seven Towers International Church na ngoragwo nyumite kundu gwetagwo Kagio kana mwena wa Mwea ini aya kuu niko umite kuu gwitu ndi Munyiri no guikara jikaraga Kagio Mwea kuu niki gya gutwarire kuu Kagio ndurite Nairobi ndarikia cukuru oguo ndokira Nairobi ngiuka ngikara Nairobi uguo naguo wega wa Ngai ona ndahurirwo thimu ngiro ni mundu wa Ngai icigo cia Ngai ndigwa ni gukuruta Nairobi agutume kundu guthi utungatage koguo ni ndathire tungata mwena wa Mwea kana Kirinyaga through ciugo cia Ngai na ndathi kuu ngigwa ndaiganira ngigwa tithero maundu ni mega ini wow Nyeri ukorerwo atia muturire ukuhana atia rire urangurwo wi kanini okay gwitu ni kuritu physically gwitu ni kuritu kwa kwene tondu ithu gwitu turetu turi cianda 26 hey ciana 20 uciaranirwo kana acha gwitu ni kuri orphans ni ndi orphans hamwe na brothers yakwa na ni kuri ciana cia ma cousins no akimenya andu ni magicaraga ciana magagetiga mucie koguo yani kurerwo yani tukureranirio na uri tureto turi andu ciana no mwe family imwe tu family imwe yani tukaranirio handu hamwe turi andu 26 ciana 26 uguo niguo tureranirio koguo karuga ndwako gekarito muno gukura niyo ona ndakinye class 8 hari mathomo tondu na maisha na gukuiguru ni marito muno ni marenda kwambatira ni renda gukinya no bado ndurakinya haria hagirire tondu maisha ni marito we how wewe wakaigana kwanyu ni the second born ni the brother witu mukuru Rito ni muthomo na ni ndaguthi university no hare githomo gakinyira form 4 tondu athomithitio ni donors ruge kinya hau ndaikana guthi na mbere na nira riu agahatire na future ya guthoma ri ngiuka ngiura gicagi kutoka 2015 kiuma gicagi nginya ngiuka Nairobi niko haso ko Nairobi na ndendete Ngai muno nginya ndoka Nairobi oroguo na ndorona kindu kiruta mundu kuma gicagi ni na Ngai ndokite nago we mugima we wothe biyo ndabida nginya ndathiaga ngong mahoya tondu karia mbere ndajirie Nairobi oroguo ndandikirwo handu hakwendagia gas no mundu ucio ndetekagira hoe nginya nyima nginya ruthara wa guthie kanitha every Sunday ndaigwa ndahiririka muno no mahitia makwa mari ha kana undu wari haha tungiarakaranirie nake o anjire ndi guthi kanitha the whole week ndakwendia no ahe rutha akendia na karibiru riu ri nginya we ni amenyete uguo nginya gioka akinjira mukuri reke nguthaithe ngwire tuiguithaniria nawe wega ri ugucoka guthi kanitha kuma thaa 3 nginya thaa 7 ugacoka goka wirai ngimire hi munene tuiguithaniria nawe either ni muthenya wa kanitha ni wa kani wangu no wakuma kiroko nginya hwai wira ndi hingura ko Monday o twanjora uguo guthioka uguo okahora ri akianjia gwitikira okahora andu magioka uguo mecenjetie ngianjia kwiyuragia kaindiki brother ciakwa nicio cianjire kuni confirmira no tene maandiko magai maugaga atiriri aria mundu ni makunyanagira mundu no ni aria aitu ni manjirie kunjira atiriri na samaka ni kwanja kwimenyerera riu nginya miaririe ni yaku anje gwika atia kwimenyerera miario yaku mikire yaku ya maundu anje kwimenyerera koguo ngiuria brother yakwa anjira atia kinjarathie mahoya ni ngikwira castor ni ndigirirwo guko ni mundu yuria mundu augaga ati ni ng'ania unjigirire guoko kwa murwo ni mundu hau no henanirie no muthee wakwa ri authu ni tugukinya hau ri riu ngianjia kwaragio uguo ngekathi ndathi makimahoya-ini ri ngaigua ndanjia kurikira muno na ndanjia gutamburuka unexpected ya mundu beyond koguo ndanjia kuigua hethi ndirathie itathiagwo na mwiri na itathiagwo na meciria na tikiburi kana mbia hethi thiagwo handa uguo authu ni ngugutariria thutha ndirangihurira my dad Archbishop not Fafaito ni guka tondu turete kuma turi anini authu ni arigite kuhuruka last year mweri wa 10 riu ko gwitu tutigetwo twina shosho family ngima riu tutigetwo na shosho tondu nake guka itu ni arigite kuhuruka no ngakigosha ngaigua ati ihinda ria Ngai ria kinya uti mundu ngikirigiriria ni ndokirora uguo guka akinyumiriria atahurukite akinjira murio uka ngukwira ciugo ici witagwo tarunyite tutaguko cio witu ni Archbishop para kuri Archbishop anjira muri witagwo tani ngukwenda undu umwe no ne mone gukuhe mugunda no ne mone gukuhe ngari ona ngu gukugairio kindu kimwe o kiheo kiria ngoragwo nake tondu muthea wakwa ni kuma nginya nene guku Nairobi ona ria marugamite kuria gwitu ite
moka mahoya kundu kuriku ku gwitu wona akihuruka njirira ati no nimo gukuhe indo nyingi no undu uria gukuhe nuna kiheo akinjuria tariu gwitu ni oragia mundu ukwenda mburi kana ukwenda ki ngimira samuthe ni no nyende kihota kiria wikoragwo naki ukoragwo naki tondu kiheo kiu ni kinene na ni kiendetwo ni andu aingi muno ni muthe wakwa kihuruka riu recent riri nirio maundu manjia guka gucamuka ndigwa ni akua ndi kirumi kigika hinya mundu eka atia akua kirumi ke mundu we muoyo gitire hinya ona kirathimo kio kiene ona mundu we muoyo bado kiri ho no gitire kiragia miri ta mundu akua hindu ni kenya umenyakaga undu ucio wi hinya riu ndu wanjirie kugia hinya muthe wakwa huruka ni mundu wa Ngai ndirathiaga uguo ta ngurunga ta kumurari hindi ndamuonete kundu mwari ngathi kuhoya ngihinguria maitho uguo hari andi kirindi kiria ki mbere yakwa ngihinguria maitho kuinukia kumnukia ndu cia kuguo na thina gakanjo no kirindi kiria ki mbere yakwa ni kirindi kinene muno koguo ndanjiria kumaka ona kurigwo tiriri kai guthiaga atia ngikora ni ndanjia kuheo in fact ni ndementa ni ndikiheo no ndio kana ndikiheo githema muthemba ucio ndana kiheo kiu ngikora ndanjia kuongerereka iheo thini wa thi ya kiroho no guo ndigwo kwenda kwira nginya aria maratwarariria despite kuga we muhonoku ni kuri undu ungi despite kuga ni uwe Ngai ni kuri undu ungi kuri undu ungi tondu a Kenya na ni ngucokera handu ndirariti uguo na ni ngucokera njuke haha a Kenya kiria mekaga ni gutanishi na kuhura kiria kiri kiao no ko ni mundu raumita ruraya oke Kenya a Kenya mangirari Kasarani ngima maihurite na mangirari media ini ya othe makemu congratulate no tondu ndi mu Kenya ne na ni moyo guko Kenya ni kwa bullies ni gwa gutanishi kindu thi ni gwa kuraga kiheo ni ki andu aya matakoragwo na thithi muingi makiuraga kiria kiri kiao no ngumero mariko magemuga atiriri ati Saul akiro ati orete aniki kio toy ni ndigaritie andu angi ngiri na magana matai maina miria muhianano kana magethahia na Ngai nge na Ngai ngene ndimere kuri andu matigaritio bado matai maina miria muhianano na magethahia na Ngai ngene na iko mundu amwe ni ethahitie kana tugati ngine methahitie kuri andu matareka atia matari marethahia koguo karugano gako kugitio wow twambe tucoke thutha hanini ha mwishia na 26 ri inyuothe muri akorino gwitu turi akorino inyuothe gwitu na riu aya ndakwira 26 ni thomete na gakofia cukuru itu ni turatikitio guthoma na iremba in fact cukuru etagwo Bellevue Primary School ara maguthikiri na maigwe kuria kwa Bishop Fetro Maina marute wira ona comment section ni de wa Fetro Maina Bishop ura hurukire we to the half of the school tsari na akorino todo gwito akorino marari ainge muno kogo the half ni tarari akorino kogo ni kurari muno yani ni kurari na andu ainge muno makiria so ndenda kuga ati gwito turi aki muri akorino tutariria tiriri muturire waku ukoretwo hana atia weta orphan nginyagia ukinye haha uri muthenya wa muthi orphan ni kurito orphan ni bururi ure mundu ndakuma orphan mundu ni ariraga gukua tene tondu mameno ni mo maiki kutengwa ndio mingi by the way na koguo maicha ma orphan ri ndingimuka ni mega ni kucokera ciugo ira ndiragira handu fulani maicha ma orphan mahana ta maicha ma kagui kagui ni kiro rikahe no gigondo gukahe kaeke ate ukaiga kagui ni gukakorwo taginya mikuri ya ngima no guturika ona gakiria mikuri iriku kuko ni uri oihiga na ugeke atia ugo ndugo maisa ma orphan makoma hana na orphan it's not easy ndirenda utwire experience ya kana aciari aku ri nigetha ukorwo uke utwike orphan ri ni gwikora wekorire kana aciari makihuruka ni wemenyete baba itu ahurukire ngithie standard 1 koguo katuge hau mona standard 1 timu ona uramenyania maundu muno no ni ndoe my dad ahuruke tondu baba itu ni Nyandarua no ahurukie ngithie standard 1 no my mom this ni witage kwira mbirira yake hari ri right now we are talking tondu baba itu akua ni ndoirwo ni andu agwa baba na majoya nigetha benya mitu ni mukuo ndoirwo ni baba munyinyi brother ya baba akinjira atiriri ura ati akihura hara mayari na moto ni kasto gisoka thutha hanini ni igeri kire cukuru tene muno no ni ndanarira nginya nogo ni ndarithia nginya maguru kurira nogo ande na guku thufukia
kundu kwari no kundu maikarite irima-ine muno hau no ahurire haro ndirite no guikaria mugunda mbembe na waru akinjira ngukugutha haro nguthike ta nyukwa riu icio baba munyinyi ati ngukuhura haro na wathaka nguthike take ta nyukwa ngimuria ati wauga atia akinjira guguthika ta maito guo na riu haria tukinyite kana haria hari hori ngimenya mamu itu niki mamu itu ni muku hau ni no kura ndoria ona umuthi matire manyona nie ndathire na maguru na ndora haria hothe ndahurukiri kana guria ndakotha magabara kana kihuruko giakwa ni nderirwo St Martin ni mwamena ina Nyahururu isa ya children's home ko ne njikarite ko ne ndereirwo nginya rira ndaigana ndemenya ndetaukwo ko ne ndereirwo ya we Nelly ni wakigwa horo na twi live guku kwa mundu gwitwa Apostle wa Mariana andu ni aingi muno guku by the way na ni sorry muno tutikohota guthoma comment tondu we are still recording andu ni mara andu makwendete uguo kana ni thutha uyu thutha uyu ri thutha uyu ahondu ngai areka Nelly tu andu 172 live ni magithii na mbere gukorwo magiturumirira mira turikitie ndereti itu na Apostle na twacoka twarikia ri the recorded video ntukwa upload kuria Nelly digital mwena wa TikTok na YouTube na nginya Facebook na Castro Media niguo Reure Apostle otungataga na kanitha waku wetagwo atia na wiku nie ndiko ndu gwetagwo Kirinyaga Kagio Mwea na ndugataga kanitha wa Seven Towers International Church na nie ndakuhe kigo ndagucokera neri ndako ni ndigirirwo moko ni mundu Castro tikurega na muje tikiria njugio watu ni wengi na tungatiri ni aingi no after mundu ucio akuigirira guoko ni mundu aiko ti ngai wa matu-ini ogwitite mana uri haragana rigatha ndithime ni ndiwega wa ngai despite goka kuona ndaje gutirendi ndajire kuingira live 2020 we miaka 5 riu ni miaka 5 na ningwenda kwira mundu urageria kaundu ndageciria kugeria muthi rucio akore haria areciria ndajire kuingira live ni 2020 undu ungi ngwira custom na therie on air ni video no ri tinie ndiraoire thimu ndira record ngoragwo ndi live na ndone no maugi ogwo kana sha ngoragwo ndi live kogwo nayo TikTok ikanjira you are trending ikandiniria ikandumira na nikanyitaga patika udatinirio ni TikTok kapo taru TikTok yako iranjiria ndi number 12 trending ndi number 12 hari gutiredi kogwo ri niona nio madinageria kogwo ri andu matikaneciria ati niki why pastor unachukua life bona urecord bona urecord maombi you know andu memeciria mange matari matheru nyambe theria handu hau guo njuga ni tini ndokondaga ni ngoragwo ndi live githombo-ini gitumi niki ni ndina andu anja ndungataga na manjirie ni tugukona kanitha waitu wa online undu ngi Castro ndingihota ati gukorwo ndi mwega kanitha-ini no onene niguo muingi-ini uri ni ndenda gufiki mahoya na nigetha ka video goke gatirendi ri ni ko break ndira breakire ko break ni rira ndarare mahoya-ini kawaida both ndi mahoya-ini ndi ai ni hinyirirekeire muno tondu ndi maisha ma mundu ni tofauti na reality na nyanje njire ogu andu haha mathikiririe wega uria wonaga pastor hana na guku matigacira ate pastor ndari mathina matigacira pastor ndagera changa moto ni gukira tukiraga ona maingi ni kuhitha tuhithagirira nigetha ciana iria gufuata kana ciana ciaku cia kiroho ri matikone weakness cia tondu mushirika angiona weakness ya pastor ni kumuhuraga true the same na nikiona no mundu akore comment hada comment kindu kiega according to capacity urona mundu ucio bado ti matured tondu hekire akome tondu moe mahoya no mamaheni kana uru kana wici nguga atia ni ndinatire na uragani ni ndinatire na wici na ti mundu ndirarumite nigetha ndirendi imagine ndatire kiugo o kuhoya tu ni mumaihurite bururi mugi kogwo gwenda kwira andu aya atiriri ni kuri andu methaga ngai ni kuri andu mundu ethaga ngai na ndemwethaga no hinga na kuri andu methaga ngai na matira mwetha ati nigetha ki tondu ndiyo kana muthenya urenga kinya haha taru Castro Media ni TV nene na ni kambuni nene no muthenya umuthi ni nyoneire kanya korwo ndina break yo gwaga-ini wa ngai ri ningire haha acha kogwo gwira andu a ngai ni kuri gitumi kia maundu ki kia maundu mothe mahoya macio
nĩ ndĩrona nginya andũ magĩka challenge nĩkĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya rĩ nĩkĩ kĩrakũrindire ũkorwo ũkiuga Ngai matue matigari Ngai ũkonekana ta ũrahoya na ruo mũno ta he kaũndũ ũragerera? Nĩ ngeragĩra maũndũ maingĩ na nĩ ngũcokera haha na nĩ ngwenda andũ mamenya atĩrĩrĩ, andũ mamwe nĩ manjũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga wambaria ndũngĩhoera thiri-inĩ angĩkorwo na nĩ ngũhaga ngwari na ũnjĩtĩkĩrie sorry to say so ũnjĩtĩkĩrie njuke kiugo gĩkĩ no ti kũnana angĩkorwo nĩ mwendagia pornography online mũtingĩngiria kũhoya online. True. Angĩkorwo nĩ mwendagia pornography online ndũngiuga kiugo kĩa Ngai gĩtigoke online na nĩ mahoya. That's the reality. No kũrĩ mũndũ nĩ hinga na angĩkorwo mũndũ tambũrĩte Ngai no kũrĩ mũndũ ũngĩ tofauti mũno tondũ andũ nĩ tofauti. He ũndũ ũrĩa mũrenda no nyuo maũndũ makinya ma Ngai mũtiendete kuo no ndenjaga nĩ ũgũpost net ready no kĩũ Ngai nĩ mũtingĩka ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio nĩ mũraũhũra mũno na mũkona nĩ ta mwĩrĩ mĩte ndikakinya nĩ Ngai. Nguga atĩrĩrĩ nĩ gũkinya ndakinyire mũico ni nĩ gũkinya ndarĩ mahoya-inĩ kawaida nomo no ngĩburĩki tondũ na ruo rwa mũndũ ta mũndũ pastor haha nĩ oka kũhoera andũ aya niĩ pastor nini hoyagĩra andũ makahingĩrio maũndũ mao no thi woro-inĩ yakwa na ĩko he mũndũ anahoera gũkũ Ngai akaga kũhingia auge nĩ niĩ kana mũndũ twana nyita ti andũ aya gwĩtua nĩ kũrĩa moka kũgeria pastor ti mũndũ roka kũgeria mũtungatĩri mũndũ wanoka na wega wa Ngai na ithuĩ tũgakinya na kĩikinya Ngai akoga kũhingia nĩkĩ gĩtũmaga post testimony tondũ andũ aingĩ moĩ no ũru ũrutagwo na no maũru mapostagwo na no mopostire ũru wa mũndũ nĩkĩo wonaga niĩ maingĩ nĩ postaga testimonies. Koguo rĩrĩa ndokire nĩgetha hoe rĩ kana kĩrĩa gĩatũmire nĩgetha burĩki nĩgetha njũrie Ngai ciũria icio rĩ nĩ andũ aingĩ mũno hoeire niĩ mwene o magatiredi angĩ makagĩa makari no thio rwone angĩ makagĩa makari angĩ magaka manyũmba angĩ nginya makagĩa visa cia USA na matũrĩte ta mĩaka 20 me USA matarĩ magĩa no niĩ ndĩrĩ handũ harĩkũ ndirimainĩte haha nĩ mateithĩka nĩ ta mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari nĩ ndamũhoera ũmũthĩ we nĩ ahona no niĩ ndĩ na mũrimũ ta ũguo wake no niĩ ndatigwo na mũrimũ ũrĩa handũ harĩkũ nĩkĩ ndũrĩria Ngai nĩ arĩ kũiguaga Ngai nĩ andũ arĩ kũthikagĩrĩria hihi nĩ aya ũcokagĩria maho niĩ ndiamenya kana mapasta othe he mũndũ wĩna ruo rwake tondũ rĩu ndacokire kuona within bũrũri mũgima waihũra gachallenge karĩkũ nginya mũndũ ũrendia mbembe rĩ ena gachallenge karĩkũ nginya karango mũrangi woi Ngai wa batine rora mũndũ ũyũ ruo rwake nĩ rũimĩru wanyita tondũ rĩrĩ o mũndũ na thĩna despite wa maria na kũrĩrĩra Ngai rĩ o mũndũ he kĩrĩa kĩramũgia ũngĩ aragio nĩ mwana ũngĩ aragio nĩ nguo ũngĩ nĩ school fees na o thĩna na mahoya maya rĩ marabatana na kila marabatana kila mtu hali yake tondũ ndingĩhota gũfake na andũ matingĩhota gũfake. Nĩ nyonete andũ aingĩ nĩ merorire video na magĩkorwo magĩshare na ingĩ magĩka challenges and I'm sure nĩ ũkoretwo ũgerire thĩinĩ wa comment section yaku kũringana na mawoni ma andũ marĩa marĩ harĩa thĩinĩ wa comment icio rĩ ũngĩenda gũkorwo ũkiuga atĩa? Kũrĩ andũ wega ngwambĩrĩra na andũ ngwambĩrĩra na reke nyambe njambĩrĩre na bad comment reke njuge ũguo na good comment nĩgetha to differentiate. Kũrĩ andũ ona ũngĩmarugĩra ona marugĩra nyama no makuga cumbĩ nĩ mũrũrũ. Kũrĩ andũ ona ũngĩmanengera mũgongo makĩre mwena ũrĩa ũngĩ no makuga mũgongo waku wĩna mahiga na wĩna hangarata na mauga mũgongo ũcio ti mũnyoroku mũno ũthiĩ ũnyorokie mũgongo mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ maguta tondũ ona ũngĩmwĩkĩra wega kũrĩ andũ ona ũngĩka wega thĩinĩ wao attitude yao ĩkorwo negative kuma kĩroko kuma January nginya December mũndũ ũcio ndarĩ wega attitude ya mũndũ ũcio kuma January ĩkorwo negative soberness ndarĩ depression imũtindĩkĩte nginya rĩu kũruta depression na andũ angĩ matheke na nĩgetha matanish mũndũ ũngĩ thĩ nĩ kwĩna andũ angĩ ega so far andũ arĩa ega na arĩa mahũragĩra thimũ makanjĩra wa Mariana ndagũthaitha o ta Ngai ũguo reka ndũgatige ũguo reka ona moke atĩa ndũkageria gũtiga ona kana kũgũagũa gĩtũmi nĩkĩ ti content ya mũndũ wiyĩte na niĩ ti content njĩkaga nyambetheria hau I don't do content I do preach and there is a difference between content and preaching. I do preach na maandĩko mangĩ maugaga atĩ gũtirĩ kairia kai na gakururo gati gatakahinga watho-inĩ ũguo nĩ kuo atĩ ndũngĩhunjia thimo ũtige kũguũrĩrio
na ndungihunjia kugu ndungitiga kuguurerio uthi ukahunjia arabi koguo no mwaka mothe no taragiria ta mundu wi kiugo na mundu wi ngai wega koguo nikio ndathiri ndauga atiriri hari comment ciao ri mundu ni aconsidage he kiugo ngwirire kiambiriria Kenyans ni kuraga moraga kiheo tigukiria mokiragia Kenyans ni gutanishi matanyicaga mundu thi na ni wao na kuhuthia tondu o ni mamenyerire indo cia raithi na kindu gia kuheagwo bure so matiri undu mendaga gukuria kindu kiao na nikio ndaigwa ko ni pastor aumite majuri othe mangire comment ni atia kamwana karahunja kuma maju ko pastor aumite Nigeria ri magwe kamwana karauma maju niko karokite no tondu ndi mu Kenya na ndi wao na naja guvuma ni ndi wa mbere kunya ni hura gitwo ginya ni atungatiri mari iguru muno makanjira wa marine ke tukuire sisi tumezoea social media nawe sio wa kwanza kukuja hapa tulikuwa hapo tutaona penye utaenda kwa hivyo ni mundu wa iguru no ni aba aje kate ni nginya ndirakinyite ngwa nego withdraw video ireko kihuru ni mundu wa thirikari ni handu akijira kijana acha nikwambie Mokorino usitoe hizo video na uache ziendelee ikira kiguciarora kigiciarora naku mbere kira gigutwikara kigitwikira naku mbere koguo ndenda kuga atiriri kuri andu wega kuo na kuri andu ever in their mind they are negative yeah nitunete akorino magitrend na tundu twingi negative maranga mekiria makeino nowe utrendete na mahoya how do you feel gukorwo ukigariura muonere wa andu uria makoretwo makiona akorino ati we ura trend na mahoya I think to be honest Kwaria how dekero muno dikwade wa mbere not to be honest I think tamokorino culture I think I break some record I think they break it record area kurino moyagwo nayo na area matathikagiririo nao tondu nowadays unakora atiriri githomo gitu nikihekete gitio muno no ni kuri andu magithukagia number 1 ni mundu rokire Nairobi arona wa maria no hete kiremba wega areriria kuo hatani o mundu ucio timweto enaguo nigo ndira aronira Mwanake muthaka arauga akundike take nigetha thakare take na nikiona kandu ucio matire thithi magika maundu andu ucio matire thithi no mundu reto na gitina okuma haria kiambiriria haria kiandari ni hari undu aiguaga I need to ni he handu ndenda gupenya na nikio kiugo kiwajuria gwira atiriri ni kuri Mokorino kiugo ndini na ni kuri muhonoki koguo akorino mekuo na ngene ta ndini menacio tondu ni ndi mudini ya Gikorino na kiremba ndi kiremba nikio kirona ni mundu ucio ni mudini fulani no cieko ciake itirambata na kiria kimo na mariko magembo ati mundu akihokiremba ati no kiremba ni muti wothingu koguo kihokiremba first for ukamba geciria keri he undu tangika he kundu tangithie he maundu tangifuatirira na he itindo tangikorwo thiini wacio na wigura mahoya maundu ugire atia mwathani ndithiaga magomano-ini ithuothe ni twi magomano-ini ndirageria kumini atia ithuothe ni twi uguo magomano ni ndwi ko kila mtu anajua magomano ni ki mwathani ndithiaga itindo niko ithuothe turamenya hari ingi gukora haranyurwo bangire uma wa Ngai tondu wi Mokorino na wi na kiremba ri he handu hatarabatarikana ukorwo wi handu hariku tondu doctrine kana uthinjiri waku kana utungata kana Ngai uria wi thiini waku ri ni urabatara ukorwo wi itha wi muhio kana wi muhoro no ndo athiko ici kana Akorino kana aria mahonokete tia hio na tia horo na nikiguo mundu ucio ni agukuruma na coke athi haria kiroko auge Ngai yaku akumio anyita kiugo tondu kiremba ni kia gukuria kiremba gitire muto no ngagikanua ko mundu ucio ni agukuruma tondu ti muhio na ti muhoro undu ungi kuri andu mahonoku kana ahonoku no matire tofauti na andu amathucaga mbu kana murogi tondu murogi arauga Ngai anenehe nake Mokorino kana muhonoki akauga Ngai eki atia o anenehe uku differentiate andu aya naki na Ngai no umwe na maruga Ngai akumio ni ciiko cia mundu muhonoki eke ciiko ta cia muhonoki nake murogi athii gwika ciiko ta cia mundu muro nigetha hagie tofauti that's it wow thutha wa ko trend andu ni makuhurire thimu na njira nene by the way ona kuma tuingire no thimu andu ni marona he andu maremagwo ni kuhoya na makona flow ya mahoya uria urahoya hihi he andu marakuhurira thimu magakwira umahoere hihi kurathi atia feedback so far so good I'm happy hari andu igana ri andu 20 niyo negative no andu 80 maihuriro ni wega wa Ngai so far mundu ana ndingi manjira ati ningi na tondu ratungata Ngai we muni koguo kihoya giaku no piwa bado tondu kodi na miaka 60 magio mundu uyu ri ni maundu makio kana no tondu ndire munini rauga kihoya kia mundu no piwa gitire kirajugwo ni mundu kana kindu koguo kiheo kirio haria ngwenda kuga ati ni macokeria ngatho andu ningi muno marahurira thimu
na niĩ ndiginoga mũndũ even a message I do reply ona gathimu nĩ njoyaga nĩ ndiana andũ arĩa mahana ta makinya ngathi fulani atĩ andũ acio nginya gathimu matingĩnyitikana ngwĩcio na ũhũrire njoete ona warigwo kĩuma moko tondũ ndihotaga kũigino niĩ ngwĩra andũ aya na njĩra mũndũ wothe ũrenda gũkinya handũ igũrũ na njĩra mũndũ wothe ũciarĩte angĩkorwo nĩ ũkenda mwana waku kana kĩrĩa ũciarĩte gĩgakinya harĩa ũcio ũngĩ arĩ tiga kũraga kĩheo kĩa mũndũ no tige kũnina tondũ Ngai agakũhe o mũndũ o taniĩ rĩu tumĩkire mata handũ akũhe mũndũ mwega akũhe mũtungatĩri nĩ mũtungatĩri mũthenya no ũtukũ ena kĩhundi wanyita tondũ na tumĩkire mata wa Ngai atũme bũrũri ũmenye atĩ ũyũ ti mwĩhokeku kaba niĩ no Ngai amenya atĩ mwarĩguo kana mwana waku ti mwĩhokeku no gacamba iti nyina koguo ndakwĩra atĩ mũndũ angĩkara mũthikĩrĩria wakwa arathikĩrĩria ndũkanarume kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka kana kĩrĩa mwana waku angĩenda gũtuĩka o ũguo tu ndana harĩa makĩria ina mĩaka igana ese nĩ mafans aku nĩ mafans yeah I'm 26 years old ndina miaka 26 Ngai nĩ ũhikanĩtie niĩ nĩ hikanĩtie hau no handũ makorwo metereire manjũria atĩrĩrĩ kaingĩ arĩa tuoneka interview magĩtrenda arĩa marahoyanĩra rĩ ũkoraga mũno mũhĩrĩga witũ nĩ ũrenda gũka ũhoerwo physically sure nĩ wonete tũndũ ta tũu mũhĩrĩga wa Sara mũhĩrĩga wa Sara rĩ ndũrĩ bureki na rĩrĩ na ti ũru tondũ kwenda na kwendwo ti ngoma na nyambe njuge ũguo na ni wa mbere ndibĩkaga na ni ũrore nginya mahunjio makwa ndibĩkaga tondũ wa mbere ni ndikomaga matu-inĩ ngoka kĩroko that's the reality I'm a human being and I can do a mess any time any minute kĩranjĩka nĩ control ngoragwo nayo na limitation ciakwa koguo mũndũ wa njari ni maroraga potential makora mũndũ ena future tondũ ũngĩkenda kũmenya kana nathi na mbere ũria mũndũ wa njari ororete mũndũ ũcio agĩcicio ũcio ona ti mũnabii ona ti kĩ mũndũ wa nja no akwĩre atĩrĩrĩ we na tũkĩrina mĩaka 5 harĩa ororete hena Ngai na no akorwo rĩa kwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wa nja na we uthi wethe Ngai muno na uthi mahoya kaingĩ o mũndũ ũrĩkũ tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩ future he kĩndũ maroraga nakĩo koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ o ni wengi no nĩ ngwenda mamenye niĩ ndĩ mũtumia na nĩ ndĩkana gaka na nĩkĩo njĩtagwo Baba Nilan arĩa maigua njĩtagwo Baba Nilan nĩ ndĩ mũtumia na kwa madam yakwa ndĩkĩrĩ bũrũri-inĩ ĩkĩrĩ nja ya bũrũri no nguga atĩrĩrĩ Ngai amarathime na nĩ ndĩmendete toguo ũrauga andũ aingĩ nĩ mamenyerete kana makamenya akũrinũ makoragwo marĩ athingu mũno we ũkĩhikania nĩ ũhiki wekire wa kanitha kana kaende ni njikĩte ũhiki wa kanitha koguo gũtira andũ ndĩ ngungo ona gũtĩka mũtungatĩri gũtira andũ ndĩ ngungo no ciũkire ndiracibatara no ciũkire niĩ mwene na ndiracibatara tondũ I think Ngai nĩ ta kũhanda no igua kũrĩa niĩ nyumĩte ta my mom akĩhurũka arire baba wa atĩrĩrĩ nĩ ndĩ mwana wĩtagwo tawe na angĩgatũra tungataga Ngai nĩ agatĩka bũrũri-inĩ wow miaka itoĩ na gũkĩandĩkwo kamarũa ũguo ũrĩa kwandĩkagwo atĩ ũyũ mwana angĩgatũra tungataga Ngai nĩ gũkoneka atĩ nĩ agatherema na nĩ agatĩka bũrũri-inĩ koguo reke njuge atĩrĩ nĩ ta mwana wa kũrathwo ũrĩa mũndũ eragwo na gwathĩrĩrio nĩ nyina na guka witũ rĩu no na mũndũ eragwo na we nĩ ũkarathimĩka we nĩ ũgatuĩka a big nation koguo rĩ kuma kĩhumo-inĩ gĩakwa rĩ niĩ na brothers ciakwa rĩ twĩ tofauti mũno niĩ ndirĩ mũthomu o nĩ athomu othe o matiratrend we nĩwe ũratrend rĩu nona ndĩ handũ harĩkũ ndĩ handũ haha nĩwe ũrarĩa thutha waku gũkorwo hihi ũgĩtabania ihoya rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie nĩ atĩa wĩkĩkĩte nginyagia so far so good nyambe njokie ngatho harĩ rĩtwa harĩ brand kana rĩtwa rĩ mũndũ wĩtagwo Strothi na mbere gũtũthomera comments sawa harĩ rĩtwa rĩ nĩ thondekeirwo biũ o kuga kũigana na njokia kĩndũ itararĩ nakĩo no nĩ kĩrokire na kĩrokire automatically koguo harĩ rĩtwa rĩ Ngai nĩanjĩkĩte wega no rĩu nĩ ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũhutagia andũ a wendi mwega tondũ he kĩrĩa gĩthĩnagia ngoro thĩiniĩ ona ingĩ rĩmwe kuga media-inĩ he kĩrĩa gĩthĩnagia ngoro yakwa thĩiniĩ mũno na ngera Ngai atĩrĩrĩ korwo Ngai arora mũndũ tani andũmanĩre tondũ ndĩ na kanitha Castro niĩ ndĩrabatara macini nĩ ndĩrabatara nginya gwaka kanitha harĩa ndĩ no igua tarĩu nuona rũciũ ndĩ na crusade nene mũno
na ka minister ni mundu gwitwo Mary Lincoln Wow. Mary Lincoln we presiding minister ko ndenda kugatiri ko na ndonginya ta machine icio cia gutungataga ri na nyona mundu kunyitana mabati uginya take kanitha ri at least no njigwa atiriri hari utungata wakwa ri he ndu Ngai ajoke ajokeirie maundu makwa personally mangigoka kurathimo ni Ngai ni no nyambe ndirire maundu ma Ngai mbere ni ndikuwa nyambe ndeithio ki personally gia kinie ni nguga oko ndi maundu ma Ngai ri nyambe nyitirwo ki Ngai-ini maundu makwa ri Ngai agikona ihinda riakwa atiuga ni akundathima ri me am okay and I'm ready for that. Wow, that is very very good for you ati nyurecirie horo wa Ngai mbere niguo ukauga maundu maku macoke moke thutha-ini tondu ni ukuheana namba no utanaheana namba ri ni ukwaritie horo wa na hau gathutha uhoro wa video ici cia trend ri video ciaku ni cia trend by the way na tiemwe ndrona heto video kana ni kugucania nikugucania ciragucania ya leta kurathi apart from riu wira wa Ngai ri we he wira ungi urutaga apart from riu kuhunjia handu uraruta kamutu ni no na haria nyanjitie customer before ginye hau ni ndana ndigwa ni ndana cina mbembe ni ndana ndiko na for now ni ndigatuka ngoragwo nako gaka to electronics koguo ni thia ni ndi handu ndokaga na mathaa maria ndi free ngathi online although ni ndina brass yakwa kona ndiona imu ndangimenya tondu ngimatiga hau wira-ini uguo atuka kau kanini uguo koguo ndenda kuga atiriri ni ndikaundu njikaga andu matikaigua ati wambaria ati no wira no asa ati guterera mothi niguo maugaga ona ni morio wega mundu he mundu uroria atiriri mbona bibi yako inje haya wauga wina mutumia na kana wina komwena uyu kana mena mutumia ku ja kana ge guku Kenya ni uroraga kana ni ndina kana ni ngona kana mutumia athire gwetha mutumia thiete gwetha na rukiru yake ni paso that's a personal according to the statement that's a very personal but no demucokeria ndimwira atiriri tondu arenda comment to details rĩngĩ na gĩtũmi yake ni madamu yakwa ri eja na yathire kunjethera na gwethera mwana wakwa that's a point true na riu kuringana na uria ukihoyaga ni umuhoyagira muno agakora maundu make magakorwo me sawa he andu makoragwo me Gulf especially Gulf niguo auga mutumia waku eja hi after trending ri he andu maragukinyira me Gulf tondu andu a Gulf ni mendete kuhoerwo ni mahitukagira maundu maingi muno weta mutungatiri ni ucemanitie na andu ta acio makihoya makenda umahoere I think andu aria ndi nao aige the half no igwa ndina kanitha online na ni waige muno ta comment ta in last maybe kutoka Monday this Monday ndirare na andu aja like comment ciao ni ta 4k girinya comment ciao kana message inbox ciao ndena girinya koguo reke juga na ingi ni namba iguru muno no ni mabũrũri matiganite UK Bahrain uguo kwambata na iguru kwa ndu juga bũrũri wa najari Ngai ni anjikite wega koguo to Kenya kuo gwika hari bũrũri wa najari he ndu Ngai anjikite wega na matwikite arata na magatwika supportive muno makiria in fact muno makiria and they pass a lot how no jugi uguo ni mageragira maundu maingi muno by the way reke guthire akukwana matungataga Ngai ona waigua magicambio kana makiro no ndi matetere ni ni gumatetera kivyangu toni ni njura tutwaranaga nao andu angĩ no marege kumatetera no ni hakwa no ndi matetere na juga ni ndimendete tondu ko handu mageraga changamoto ni andu acio matire kanitha ya mundu mathiaga andu acio according to the story pastor maingĩ mamahuragira every month kuringana uria ni manjiraga no ni ri twanjanagia na mundu kuma January kuma mwambĩrĩrio nginya mwisho at least no kona mundu ucio nginya agĩuka gugucokeria ngatho ri aroka na wendo tondu mutwaranaga wega agubatara ni wonekaga akwariria ni wonekaga ni ucokagia message na ni mucokagiria no horeri so I can support and say ni andu abata na Ngai amarathime Nelly ihoya rĩrĩ rĩaku ri rigũbundithĩtie atia undu ukonie miturire ya andu I think no kuja tikwega andu mena thina no na tia ndende gukira makiraga people are passing through
na nĩ maragerera challenges nyingĩ mũno na magakorwo tandũ yani makone andũ mararĩra mũno koguo mahore through mahoya maya rĩ nĩ mahingũrĩte mĩrango na makambũrĩki through ngoro cia andũ ũkoiga mũndũ ũcio nginya okarĩ aramba gũkwarĩria nĩgetha akwerethere ũrĩa agerage wetha mũndũ nginya na ngari ciake aramba gũkwĩra nginya ũrĩa ahana hetha mũndũ ena kambuni aranja ndĩ nacio no ndirĩ thayũ ndĩ nacio na ndĩroria Ngai akeheire ciake iko stingĩkĩhe thayũ koguo ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ mageragĩra maũndũ maingĩ andũ nĩ mararĩra na gũkũ nja na nĩ nguga mũndũ wa Ngai na nĩ ngwenda kũmĩra ũũ ndũgakiri na thĩna waku kuna andũ mataumbũraga thiri cia mũndũ tondũ niĩ ũyũ angĩkĩnjihe ndeto ndibatiĩ gũka gũkwĩra ingĩtungata ndeto ciaku ndibatiĩ kwĩra ũyũ ũrĩa ndagũtungata tondũ ĩyo nĩ thiri ya mũtungatĩri na kũrũgama kwa mũtungatĩri ĩni haya nĩ gũtwĩrĩte hena andũ anene mũno makũhũrĩire bũrũri andũ mena igweta hihi kũringana na situation ya kanitha ũguo watwĩra ĩrĩrĩ he mũndũ geretie kũ reach out kũringana na wĩra ũrĩa arona ũkĩruta online auge tarĩngĩ nĩ akwenda nĩ agũgũ support ũhoro wa igie kanitha so first ni ndingĩhenania Castro gũtirĩ mũndũ ũranjĩra nĩ akũri support no anga thutha ũyũ tondũ nĩ rĩu ndĩratindete kivingine kivyangu no nĩ moigĩrĩra gatagatĩ so maybe through you kana through mũndũ ũngĩ he mũndũ ũkũnjigua tu na niĩ ndauga nyambe njokera harĩ ĩngĩ nĩ ũteithio wakwa Ngai angĩkenda kũndathima na gũkũ thutha nĩ wega no ĩko Ngai no amba kũndathima through kanitha njake kanitha ngore nginya instrument cia kanitha rĩ niĩ no ngoce Ngai na njake kanitha tondũ nĩ gũkombora tũkomboraga niĩ gũkomboraga harĩa ndĩ koguo Ngai angĩruta hau atĩ andũ arĩa handũ na kabanire ici na njake kanitha rĩ na nge instrument rĩ nĩ maũndũ makwa personal ta wa Mariana rĩ Ngai angĩkenda kũndathima na gũkũ mbere rĩ nĩ amoke ũguo nĩguo kuga wow no nyende tarĩngĩ ũhe mwĩrorei namba acio me Gulf acio ũtungataga nĩgetha andũ mamenye atĩ ndũrĩ na handũ specific atĩ ũngĩrethera mũndũ nĩ ũramenya handũ ũrakombora rũciũ no wĩra wambe wehere rĩu nĩona na andũ mamenyerete gũka hau ũkona kanitha nĩ ũgũkorwo ũkĩharagana koguo no nyende ũheane namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũ support ministry mũndũ ũngĩenda tarĩngĩ akũnyitĩrĩra ona wone handũ ũngĩikara permanent handũ ũtararĩha no tũcokie ngatho mũno mahe namba ya thimũ namba yakwa mwĩroreri nĩ 0745 430 332 chokera 0745 430 332 na ĩrutaga Samuel Jerry kana Samuel Maina Jerry na nĩ ngũmĩkĩra haha screen-inĩ nĩgetha ũkorwo wĩna ũhũthũ wa kũmĩoya hau ngũmĩkĩra hau screen-inĩ video-inĩ ĩyo nĩgetha ũkorwo wĩna kanya kau ga kuoya namba ĩyo neri tũkĩrĩkĩrĩria niĩ ndikuona ta ndĩna ũndũ ũngĩ na Ngai atũheire ciugo ciake cia mũico acoke rĩu akĩhe mwĩroreri platforms ciake ũgakorwo makĩmũbuata kũ nĩguo ngwĩra eroreria akwa othe akwa Castro Media na gũkũ kwa Mariana kana mafans makwa na gũkũ kwa Nelly Digital na kwa Nelly Digital inyuothe TV nĩ ciothe ndĩ thĩinĩ wacio nĩ ndĩmwendete mũno no ngũmwĩra atĩrĩrĩ tikaga ikũhũra kĩrĩa kĩrĩ kĩanyu no mũruta product thĩinĩ wa mũndũ no mũruta kĩndũ kĩega mũno mũrutaga ũira mugate atĩ mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ anjĩrĩria harĩa thĩ no kĩrĩa mwĩkaga nĩ kũnina mũninaga handũ ha mũrere korwo nĩ gũthikĩrĩria ndĩrathikĩrĩria andũ ndingĩrĩ haha koguo nĩ hinya ndĩreheire ta wa kahĩ nginya Ngai aranginyithia handũ haha no andũ nĩ kũnina maninaga andũ nĩ kũraga moragaga ngũmwĩra atĩ nĩ mũndũ wa Ngai angĩkorwo we nĩwe wĩna ũteithio wa gũkinyia mũndũ hau hangĩ mũkinyithie tu he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũhe ũrĩe na ũtigie kĩu gĩa gũtigia nĩ gĩaku na njirani na mwĩhetũkĩri nĩkĩo kwĩragwo ũguo koguo he kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũrathime agũkinyithia hau Ngai agũkinyithĩtie no ndũkanorage kĩheo tondũ ingĩ nĩ ũgaciara kana ũgĩe Ngai aromũrathima na mwĩke wega Facebook njĩtagwo wa Mariana Original na TikTok nĩ wa Mariana STIC koguo na STIC rũgamie 7 Towers International Church koguo platform icio ciarĩ nĩ ciakwa na rĩu kuu nĩ hĩndĩ ndĩroka rĩu kuu ndĩrenda kũhingũra officially maybe on Monday nĩ ngũkorwo na YouTube wow onayo ũmĩte wa Mariana nĩ ngũmĩta wa Mariana ũtũrendete mũno na rĩtwa wa Mariana na no rĩo rĩaku ndĩrore tarĩ wa Marina rĩu ndacoka ndĩrathoma ndĩrona wa Mariana Riana nĩ mũndũrũme Mariana nĩ mũndũ wa nja wa we wa Mariana rĩu Mariana mami wanyu nĩ Mariana rĩu ngaitania ndĩ wa ni ũguo
ngwiciria ni wakinyita hau tukurikireria hau no guko mwena wa TikTok tutiraba kwehera tukorwo tugithoma comment no kuria mwena wa YouTube ya Castro Media na Facebook tukwamba turikirerie hau uguthi kuria mwena wa YouTube ni Nelly Digital kana Castro Media na ginya mwena wa Facebook na ginya TikTok nitugwikira to video nigetha mukione session area tuma nayo muthenya wa muthi na nie ngohoyaga na gitio angikorwo werorera video iyo yakinya hau na nduri ra subscribe gakoya na gitio subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie geto Timo Castro na tumana muruna wakwa gitagwo Nelly Digital na twagucokeria ngatho ni undu wa gukorwo ukoretwo oete ikinya ria gukorwo ukirora video citu na gukorwo subscribe ite tunane hinda ringi. Until next time, bye bye.